Onjoria 11 harĩ arĩa 18 mahingĩirwo biacara ciao kiumia kĩmwe githiru nĩ macemanĩtie na kuga atĩ nĩ mathiĩte hathara nene ihinda-inĩ rĩrĩa makoretwo matakũruta wĩra na magathiĩ na mbere na kuga matiaheirwo itũmi cia kũigana. They just tell you, let me see your license. They grab and they ran away with it, and we have copies. Even if they ran with, even if they took the originals, we have the copies. More than 20 people resisted arrest, and they were arrested. We have been issued with licenses by the boards or the licensing issuing bodies, which regulators. We have those licenses which are costly. We are paying for them. Kiria kiramatura makiria ni ate amwe aruna ao ni mahingũrĩirwo mawĩra mao thengia ya mũkana ũrĩa warutirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Machakos. Some businesses are working while others are closed. Why are we forced to close while others are open and we are within the same radius? Thirikari ikihinga mawĩra macio yaugire nduka icio cia kwendia ndawa itiagĩrĩire gũkorwo mita 300 kuma thibitari-inĩ nene ya Machakos. Watupatie majina ya mwenye hiyo kampuni akuje wafanye exchange. Huyu akamatwe ingie ndani, huyu innocent aende nyumbani. Sina mna hiyo. Kwa hivyo ukianza kumficha unamwalati unaenda ndani. As far as I'm concerned, you are the owner until you give me the honor. Akihinga biacara icio gavana Mutua augire ndawa iria ciĩtwo kuma thibitari-inĩ ya mũingĩ ya Machakos nĩcio ikoretwo ikĩrigita arwaru thĩinĩ wa thibitari icio cia andũ kĩũmbe oro hamwe na kwendio nduka-inĩ icio cia wendia wa ndawa. Cira ũrĩa mathitangĩtwo naguo ũkagwetwo tarĩki 4 mweri-inĩ ũkĩte wa 7. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.